goka nĩ ndakerire ndwara mũciĩ kuma Rwaka nginya mũciĩ ti haraihu ndwara mũciĩ ngoya igoti njoke wĩra barothi twathi tũteimĩre twathire kuoya igoti na tũteimĩre thĩna warĩ kũgĩra igoti kana thĩna warĩ kĩ thĩna warĩ kairĩtu kau karĩ gathaka atĩrĩrĩ ũrathi 24 hours ndĩrathi 24 mũirĩtu nake atũmirwo nyama atũmwo nyama nena cabi cia kũrĩa arutaga wĩra arĩ house girl na nĩ sorry mũno tondũ atigĩte mwana nyũmba tũgĩthiĩ tũkĩaragia na nĩ ahũragĩrwo thimũ kwani uko happy tondũ gĩtonga gĩake nĩ gĩakinyire na gĩkora ndarĩ kuo ngĩmwĩra horia gathimũ kau nyonga hiyo akĩgĩa ndenge rĩrĩa agĩire ndenge anjĩrire ndirĩ tayari kũgĩa mwana ũyũ nĩ tũthiĩ tũmũrute mwana ũyũ atanakinyia mĩeri ĩna nĩ tũthiĩ tũmũrute na tũgĩthiĩ na agĩthiĩ agĩthecwo cindano na agĩkomio gatanda-inĩ hau niĩ nĩ ndarĩirio ngĩrwo muoraga mwana ũcio ũyũ ũngĩ ndagathiĩ in fact nĩ kwarĩrio ndarĩirio na hĩndĩ ĩyo nĩ mũthece cindano na nĩ ndĩhĩte ciringi 5,500 tũgĩthiĩ Mombatha na ndirikanaga wega mũno ndakinya Mombatha nĩ ndathire ngĩoya tũkĩoya rumu na ngĩthiĩ gũkoma akĩnjĩra niĩ nĩ ndaigua rugarĩ reke nga swimming pool-inĩ na ngĩona nĩ gũtukire nĩ thaa ĩmwe thinacara na nuthu ndarĩ aracoka ngiuma rumu ngĩthiĩ kũmũrora swimming pool niĩ kĩrĩa ndatũnganire nakĩo nona andũ aya marutanaga swimming pool ndamũtũngire mahũranĩte kisi yaikarire ndagĩka 5 ĩtarĩ iraima na mwĩ honeymoon twĩ honeymoon na ndacoka ndakinyire Nairobi 5:30 ngĩoya taxi ngĩinũka mũciĩ rĩrĩa ndakinyire mũciĩ ngĩkora gacohe ka mũrango ka mbere ndierire mũndũ nĩ ndĩrainũka ka mbere nĩ kahinge harĩ karĩa gathĩ ngĩona na gathutha tũtihingaga reke nyingĩre rĩrĩa ndaingĩrire ngĩthiĩ direct bedroom ngĩamba gũikara table room like 10 minutes ngĩcoka ngĩthiĩ bedroom ndahingũra mũrango ndatũngirwo nĩ nguo cia mũndũrũme mũbuto boxer ngĩrora ũrĩrĩ-inĩ ndakorire my wife na mũndũrũme nguo ici ciĩthĩ nĩ cia mũborithi niĩ ndarĩa thĩna warĩ mũnene mũno na niĩ he ũndũ njugaga Ngai wa ciana nĩma nĩ ndĩmuonete ũririkane nĩ ndatigire wĩra wa evangelist ndambia kwendia irabu ciana ici nĩ ciahe thĩna mũingĩ mũno kĩu nĩ gĩthomo ĩyo nĩ cukuru ĩyo nĩ nyũmba no nĩ ndatuĩka wa kũnyita ciana ciakwa mĩaka ĩtanyihĩire 6 ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa mwanya ĩrĩa rĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA gũkũ twĩna buroti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150 deposit ni ciringi 200 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo offer gũra buroti 2 wehererio ciringi 100 cash money na ciĩna title deeds hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana Alfred 0706 002338 Hekalu Properties Farm Foundation.
we murata wa ma na wabata kuri ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV turenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. So mũrori wa Baruthi wa Thayũ TV na kũnyita ũgeni mahinda-inĩ maya na mũthenya wa ũmũthĩ wĩ harĩa hothe ũrĩ, wĩ Kenya, Africa na thĩ yothe, handũ ya Roma, we wĩ kũrĩa Egypt, we wĩ kũrĩa Israel, we wĩ kũrĩa Italy, kũrĩa Rome, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Macambĩki maitũ ma kũrĩa Sweden tũtiriganĩirwo nĩ inyuĩ, arĩa mũrĩ kũrĩa France, arĩa marĩ kũrĩa Beijing, arĩa marĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Germany, and of course Ngeretha na kũrĩa mĩena ya China, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtwĩrorera. Andũ arĩa marĩ kũrĩa Gulf, Bahrain, Saudi, Qatar, gatagatĩ ga icigo nyingĩ mũno ta Iraq na iria ingĩ ikĩrĩ kũrĩa ta Baghdad, arĩa matũrũmagĩrĩra kũhetũkĩra mitandao itũ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Nĩ tũĩ mwĩ subscribers yaitũ, na akorwo ndũ subscribe-ĩte thiĩ hau thĩ ũhihinye subscribe, na toro ũguo tu hihinya notification bell, ĩyo nĩ ĩrĩkũmenyithagia tabarĩra citũ hĩndĩ ĩrĩa ciraingĩra rĩera-inĩ. Every time ciaingĩra rĩera-inĩ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na hau mũico-inĩ ũtanehera nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo join, hau nĩho ũragĩa na mweke wa gũtuĩka mũmemba, na rĩu ũgakorwo ũrĩ mũmemba witũ. Amemba nĩ atatũ, no ũcagũre gũtuĩka lifetime member, Baruthi TV Partner kana Baruthi TV Diehard. Koguo ũkorwo ũrĩ mũmemba gatagatĩ ga acio atatũ, wa click join ũrũmĩrĩre mũtaratara wĩkore ũtuĩkĩte mũmemba witũ, gũkũ tugaga wega umaga na mũciĩ, na ndĩna ma nĩ ũgũkorwo ũgĩkũngũĩra wega ũcio wona warĩkia kũingĩra hau ha join. Ũguo to gũ-subscribe nĩ nginya gũ-click notification bell, and of course gũ-click join, ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega mũno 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 makĩria. Na tukĩrĩ hau ningĩ ndĩramenyithio kwĩna offer nene mũno makĩria, offer ĩtahana offer ya photography, na no wega gũkwĩra atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe offer ĩno nĩ kĩnjuge nĩ ya kĩrĩu, tondũ offer ĩrambĩrĩria tarĩki 21 ĩthiĩ nginya tarĩki 5. Iyo ti offer nini, ndiĩ ndona tũheanĩte offer ya gĩthemba kĩu ya mbica. Koguo we ũtũire wĩriragĩria kũhũrwo mbica, mbica thaka, mbica njega, mbica ũngĩtũra wonanagia. Mũno makĩria na kũrĩa andũ mendete gũpost mbica kũrĩa mitandao-inĩ ta Facebook na Twitter na kũrĩa kũngĩ, mbica thaka na ĩkaeditwo wega, no hote gũka kũhũrwo gũkũ gwitũ Baruthi Studios na ciringi 2,500, mbica 10 peke yake. 10 photos 2,500, tũrĩhagia 350, no thaicũ rĩho 250 per photo, na ũkagĩa na mweke wa kũhũrwo mbica njega na ĩkaeditwo. To ũguo tu, nĩ kũrĩ we wĩ mũndũ kĩũmbe, kũrĩ singles, ũndũ mwana family, na ngemenyithio atĩ kwĩna makeup services. Koguo ngĩenda ũkorwo nĩ kũhakwo tu makeup nĩgetha ũkĩhũrwo gabica gathaka ningĩ makĩria, no ciringi 1,500. Offer ĩno ĩrambĩrĩria tarĩki 21 nginya tarĩki 5 March, na kũngĩtuĩka nĩ wahũrwo mbica no wendio mountĩrwo kana wĩkĩrwo framing, no thimũ ĩno kũhũra 0718 443333, 0718 443333. Tũcerere gũkũ Social Estate Gitsi House number 377, kana ũkĩhũre namba ĩyo nĩgetha ũkorwo ũrĩ mbere mũno makĩria, ũkorwo wĩ gatagatĩ ka andũ arĩa mekũhũrwo mbica cia mbere mũno. Cera gũkũ gwitũ ndĩkĩna kũrĩa Favour Gardens Marereni. Ĩno nĩ project ĩrorete gũtirihwo, nĩ project ĩrarĩ njega, nĩ project bara ĩkomeire highway, project ndagĩka 30 kuma Malindi town, nĩ project ũtangĩtigithia, nĩ project waga kũgũra nĩ ũkerira, tondũ haha nĩho lapset ĩragera barabara ya mita 60. Nĩ project ĩrigainie na taũni ya Marereni, tũraria ũhoro wa few meters, 500 meters kuma Marereni shopping center. Project ĩra migũrũ, project ĩna title deed, project ĩtarĩ na goro ya 50 by 100 in size, ĩrendio 300,000, ũkaigĩrĩra deposit ya 350, icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie thogora ũcio, na inclusive of title deed. Wanagũra tĩri ndirarega, wanagũra Malindi ndirarega, wanagũra Marereni ndirarega, no ndũrĩ wagũra kĩndũ kĩhutĩtie highway. Gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria kũrĩ we mũigithia wa tĩri. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ appreciate na ihenya,
no wake petrol station flat, no wake kanitha, no wake dikuga, no wake mukawa gatagate ka indo ingĩ nyingĩ iria ciakagwo barabara-inĩ we no wagũtuĩra ituka inbox ũtwĩtie mabu 0798008008 0798008008 kana wari na Mr. Maina 0720203721 rocio gakorore mwega. Ndĩrenda kũnyita mũgeni wakwa ũgeni etagwo Mr. Peter nĩ gũtwĩra macio mangĩ na mũgeni ũrĩa nake mũthenya wa ũmũthĩ muthuri ugereire maundu maingi muno mageria ngoma nenda kumunyarira othoria gucie managiana na ngoma tore igwa Jakubu ne magianire na Mũraika utuko mugima riguo Mr. Peter ni umwe athuri aria thiini wa society gwiciria meumetie despite of maundu maingi mamwe ari marriage gukorwo ina tuicio kidogo ndamenyithio ari evangelist ndirahuteirio wa kanitha ukiwikaina guku Kenya maciara mangi maingi ni ndigũkũhe tondu haha na makiria ya mothe no ta njira imwe ya gũkũhe rũgano rwa mũndũ yahota gũkũhutia in one way or the other yahota gũkũũmĩrĩria na ona yahota gũkũũmĩrĩria we ũngĩkorwo ũragerera maũndũ ta marĩa aragerera ringi na ringi no iguaga kũhwererekera ukaigua gũtirĩ ũndũ ũrenda mahĩndĩ mena ruo mwĩrĩ nĩ wagire hinya ndukamake rĩu amu twĩna kĩhonia twĩna instant coffee kahũa gaka ka instant coffee gathondekaga mahĩndĩ kuongerera mwĩrĩ hinya kunina kunogerera guthambia thakame na niho kweheria toxins oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ngothi yaku nĩ nyoroku wega na ndũkariganĩrwo nginya gũkũhe toro mwega. Guthondeka kahũa gaka ka instant coffee oya maĩ maku me matherũku ĩkĩra thĩinĩ wa gĩkombe ĩkĩra kahũa gaku na gacukari kanini tu na ndũkariganĩrwo no wĩkĩre thĩinĩ wa iria kana cai wa iria no nyue kahũa gaka gaku nĩguo mwĩrĩ waku ũnogoke wega. Ũngĩenda kahũa gaka gagũkinyĩre tũhũrĩre thimũ 0722687519 nĩguo kahũa gaka ũkorwo kĩreherwo o handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Instant coffee nĩ kahũa gakuĩ. Mr. Peter, karibu sana. Asante. Thank you muno. Nĩguo. Na wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ kũhe kanya gaka muthenya ũrĩa ndakũhũrĩire thimũ na ndũnenda kũmenya story yakwa ũraheire namba ya ofisi na ndĩroka mwĩroreri wa Baruthi TV nĩ ndakũgeithia mũno hamarĩtwo makwa njĩtagwo Peter Karanja wa Ngũgĩ na nyumĩte mwena wa Banana gwitũ nĩ kũmũcatha na ndarĩ evangelist wa kanitha wa ACK Mwamũre na mũnengere kanitha ngicoka ngiuma nĩ ũndũ wa icio cia family cia mũciĩ mũtumia na niĩ ngĩtuĩka wa kwendia njohi. Tareke tuthiĩ kahora nĩ Peter Karanja aciarĩirwo kũ? Niĩ njiarĩirwo Wagũthũ Mũcatha kũrĩa kwa Wanganangũ. Kuo ngĩthiĩ ũrie niĩ nĩ ũgũtwarwo nginya mũciĩ tondũ nĩ njũĩkaine. Aciari akwa me kũu tũciarĩtwo tũrĩ andũ atandatũ na ndĩ wa kana ngathomera Wagũthũ primary school ngacoka ngathiĩ high school gĩa Kanja kũrĩa Nyĩrĩ na ngarĩkia. Warĩkia gĩa Kanja wathire kũ? Ndarĩkia gĩa Kanja ndambire gwĩtũma na ngĩthiĩ kwandĩkwo mawĩra ma mĩkawa na ndandĩkwo wĩra wa mũkawa rũgano rwakwa ndĩrũcokagia Bibilia-inĩ nĩkĩo wona nyitĩte Bibilia ĩno hoire nyambe ndĩhumbũrie handũ tondũ nĩ njiguaga it's a wooden heart nĩ ngoro ĩrĩa thũkangie no nake Ngai nĩ anyitĩrĩire na ngakinya haha ndĩ. Kugu once warĩkia cukuru wamba gũthiĩ mawĩra-inĩ na mĩhang'o-inĩ? Ndamba gũthiĩ mawĩra-inĩ na mĩhang'o-inĩ ndamba ndandĩkwo wĩra wa houseboy kũndũ ndarutaga wĩra kwa mũthuri warĩ na stroke na ndamũnyitĩrĩra wega mũno
nĩ magĩte accident mũtumia yake agakua rĩu nĩ ndamunyitĩrĩire wega piũ ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ wĩra wa hardware ngiuma hau rĩu ngĩingĩra mĩkawa-inĩ rĩu. Call yaku ya hihi we na kanitha na kumenya atĩ no ũtungate yambĩtio nini na waku kana yoka kwambĩrĩria waingĩra biacara-inĩ? To be sincere yambĩtie ndĩ mũnyinyi tondũ ndĩrĩ mũnini ndathiaga na mbere na kũrũmĩrĩra ũhoro wa ACK na kũu nĩkuo njiarĩirwo na kũu nĩkuo ndereirwo ngabatithĩrio kũu ngaigĩrĩrwo moko kũu na ndarĩ wa brigade. Koguo kole yakwa yambirie hĩndĩ ĩyo kũrĩa rĩu kũrĩa gũcoka Mũrũ ngoka ngambia brigade ngatuĩka praise and worship team ona itarĩ mũhonoku. Kole yakwa yambirie ndĩ mũnini mũno. Na rĩu koguo yaka kũneneha wega waingĩra biacara-inĩ nĩho wambia rĩu gwĩtũma? Yoka kũneneha wega 2010 rĩu karũgano gakwa kambĩirie haha. 2010 nĩ ndathire ngĩandĩkwo wĩra wĩra warĩ wa bushĩrĩ kĩrabu. Ndatinagia nyama na gũcina nyama na mũkĩra wa bara kwarĩ na my estate. Kairĩtu nĩ gokaga gagokaga kagũra nyama na gagathiĩ. Kairĩtu kega mũno na o ta ũrĩa mũndũrũme agĩkaga nĩ ndahoire namba kwĩ mũthenya wa Tuesday na gakĩhe namba na rĩrĩa kaheire namba nĩ ndakahũrire gwĩ Thursday ngĩkera nĩ niĩ ũraheire namba na nĩ niĩ ngoragwo bucĩrĩ-inĩ ĩno ũgũraga nyama kĩnjĩra ndĩrakũririkana. Ngĩkera nĩ tũcemanie Saturday tũgĩikare thĩ tũkĩaranĩrie gakĩnjĩra ndirĩ na thĩna ona nĩ ngoka kũgũra nyama Saturday nĩ gagĩũkire na gakĩgũra nyama. Mũthenya ũcio nĩ nderĩtwo gũtirĩ na staff iganu koguo nĩ ngũthiĩ 24 na ndiakuĩte igoti tondũ ndarĩ supposed kumĩra thaa 11 na nĩkĩo ndamwĩtaga oke tũthiĩ handũ tũikare thĩ twaranĩrie. Rĩrĩa okire nĩ ndakorirwo nderwo nĩ manager nĩ ngũthiĩ 24 goka nĩ ndakĩrire ndwara mũciĩ kuma Rwaka nginya mũciĩ ti haraihu. Ndwara mũciĩ ngoya igoti njoke wĩra. Barothi twathi tũteimĩre twathire kuoya igoti na tũteimĩre. Thĩna warĩ kũgĩra igoti kana thĩna warĩ kĩ? Thĩna warĩ kairĩtu kau karĩ gathaka. Thĩna nĩ ũcio. Thĩna warĩ kairĩtu kau karĩ gathaka. Tiyo kũngeria. Nĩ maũndũ ma ground maya. Maya nĩ maũndũ ma ground. Mokagĩra ground-inĩ. Atĩrĩrĩ ũrathiĩ 24 hours? Ndĩrathiĩ 24. Mũirĩtu nake atũmirwo nyama? Atũmwo nyama. Nena cabi? Nena cabi cia kũrĩa arutaga wĩra. Arĩ house girl. Na nĩ sorry mũno tondũ atigĩte mwana nyũmba. Rĩu rĩrĩa twakinyire mũciĩ twathire magũrũ kuma hau nginya Mũcatha andũ arĩa moĩ Rwaka nginya Mũcatha ti haraihu tũgĩthiĩ tũkĩaragia na nĩ ahũragĩrwo thimũ kwani uko happy tondũ gĩtonga gĩake nĩ gĩakinyire na gĩkora ndarĩ kuo. Ngĩmwĩra horia gathimũ kau nyonga hiyo simu tũthiĩ. Na rĩrĩa twathire tũingĩra nyũmba ndarĩ na kanyũmba kanini mũno karĩa ndaruĩire ndaimire nyũmba twekorire twĩ nyũmba kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ. Ndũkwenda kũmenya kana arĩ nĩ gũtua matuire mũrango? In fact ona ndikwenda kũmenya ũrĩa gwathire na ndũkwaga gũbutwo wĩra we mwenyewe na ũthiĩ 24. In fact ona ndiamenyire ka ndiecirĩria no butwo wĩra no kwaria wĩra wa ma nĩ twabutirwo wĩra. We akĩandĩkĩrwo message na niĩ rũcinĩ ngĩkora message nĩ nyandĩkĩirwo nĩ ũthire nĩ kwanja nderirwo ũthire na nĩ ũramenya ũmũthĩ nĩ Saturday kĩrabu gĩkĩ gĩkoragwo na andũ twaga mũthĩtinia wa nyama ndũkanoke wĩra. Ndabutirwo Sunday rũcinĩ nake nĩ abutwo nake arabutirwo ũtukũ. Ngĩmwĩra tondũ nĩ twabutwo wĩra nĩ tũhĩkanie. Gwĩtagwo atĩa? Gwĩte ndamumenyire rĩtwa mũthenya ũcio nyũmba na that is the mistake ĩrĩa andũ makoragwo magĩka tondũ ĩyo nĩ mistake ndekire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa but nĩ twagĩikarire Sunday ngĩmwĩra ndakaime nyũmba baba nĩ mũru mũno ndakaime tondũ nĩ ndendaga ndakoretwo ndĩna ka girlfriend na ndagatwarĩte mũciĩ rĩu nĩ ndendaga tũthake ta ithuĩ ndagakĩoneke na wiki kendo ta igĩrĩ kana ithatũ
tondu girlfriend yo niyo okaga na igathamberia mamindo ni mamumenyete riu nikyo ndamuria ndukaimenja na we ka girlfriend ya thaka ukira gaka girlfriend yo yari thaka muno tondu ndingigicaria mundu tari muthaka no wanga ni athakarire makiria arume batho bori wega reke ngwire ni baritu ndukata kumenya kibethaga ni athakarire makiria na tugigikarania na tuikarania kwari 2010 2011 niyo irenda na kinjira ndinada ngimura uguo niguo ndirendaga to ndirendaga maundu ma tuthinagia na tutiri turaima cube turio cube na ndio aciari ni mamenyire riu aciari ni mamenyire na baba ndimwendete muno etagwo David andu ni mamu ni mekumumenya David Ngugi ndimwendete muno ni anjariirie wira akinjira tondu ni ndona no wahikania miaka yaku ni minini muno tathii banana ni ukuheo wira ni muthuri wi hau witagwo chairman ngiandikwo wira wa kwendia maguta koguo ngiambia kuona atiri kairitu gaka goka na irathimo tondu kuria ndirarihagwo ciringi 6,000 betoro-ini ni ndoka ndarihwo 12,000 double so riu ni ndambia kuona aca kaundu gaka ni kega na tuikara mwana aciarwo na riria mwana aciarirwo twamenye hindi iyo riu ni ndambia guthi kanitha no ndire muhonoku Sunday ngathi ya kanitha no ndire muhonoku ndiraikara thutha no ni ndiraigua ngoro yakwa ikinjira atiriri thia haria mbere ngoro yakwa ni irandindikiriria utungata-ini kuria kanitha wa ACK ya Waguthu na agia mwana ambagia kwihanda na kindu mieri 8 kenda agaikara thi akaigirwo indo kana gaitu gatihandire kana gaitu twagaciarire kena cerebral ni ga special the first born etagwo Lawrence Ngugi na ruha niho twambirie kwambia kuhana differences ni ciambia kuingira tondu ni twanegenanagia ukaigua ndamwira kiundu gia kumuturithia na kana kau nake akanjira kiundu gia kundurithia na mwana ucio tondu ni mwana wari special yake yari njuru tondu ni mwana ngingo ndehandaga ni ukio ciana special ikoragwo ihana cerebral ni mwana utararia na riria twakinyirie mwaka na kindu mieri 2 mwana akigia ndenge riria agire ndenge anjirire ndire tayari kugia mwana uyu ni tuthii tumurute ngimwira twike uguo he ihinda tumenye uria tugwika akinjira aca mwana uyu atanakinyia mieri 4 ni tuthii tumurute nigetha kana gaka kangikone uturo na gakure kena njira njega kikimwira ru uria tugwika ni tuthie na tugithie na githia githecwo cindano na gikomio gatanda-ini hau ni ndaririo ngirwo mworaga mwana ucio uyu ungi ndagathie in fact ni kwaririo ndaririo na hindi iyo ni muthece cindano na ni ndihite ciringi 5,000 na 500 ndagitari agikira mau indo icio ciake gloves na ki ngithi ngimwira botige na toni umuganditie reke aganduke reke tucoke na mucie tucire kana mwana uyu twitayari kuraga na ni aririre muno na akinjira tukinyire guku ni turute ngimwira tutikuruta ni kana ni gakiciarirwo getagwo Victor Kimani na gagithie mbere ya gaka gakuru na to be sincere kana kau Victor Kimani niko konagia gaka kangi uria geguthie gakira gugu gakanjira baba mwana witu geka nini ru akiruta kwaria ni karagia muno iguru ria kana gaka ni njigua ruo tondu ciana icio maundu mari igereire itigereire ni undu wa maundu maingi igereire ni undu wa ithui na niko base twa basire kihiko gitu gitari na ungai na riria twa mwana akinyire na agithie gaka kange gituika ni gatuika ga guikara na njira itari njego na hanini ni twambirie guthima thibitari ngira mutumia akora
akandigira kau gatari kega agathi na gaka kangi ringi akandigira tu tweri agathi ngamugira ni orite maita maingi muno na ni twambirie gwetha uteithio wa thibitari tugithie thibitari nyingi muno no ni ndatumirwo agakani kwi ndagitari muhindi na akinjira mwana waku ena thina wa spinal cord no ria mugwika uthio sarie 500,000 ru hari utungata ru wakwa wakunukiire uthio sarie 500,000 ngobukire India mwana waku athie farodhi ndathire ngekomba runi na ngiheo ni family bank ngiheo runi rwa 600,000 na wamerie ni rwaki in fact ni tondu magutaini ni ndonaga mbia nyingi na ni ndathondekete account yakwa wega tondu ni ndathiaga ndina mbeca cia maguta ni ndathiaga ga bank rucini ngathi ngaciruta so account yakwa yari njega muno ona yari tayari kuhe 1 million no maheire 600,000 ngemera mbeca icio ni cia kuiga biashara na magikihe tona matianjuririe ciuria nyingi ni ndakorire ndagitari na ngimwira ndironire mbia ndi tayari guthie gicoka ngikora mutungatiri uria wari wa kanitha itu na ngimwira riu ni ndirenda guke mahoya tuke tuhoe ndware mwana India na njetereire andu moke kwari muthenya wa Monday ndaheirwo Wednesday ni mutungatiri Wednesday ni gwanjirire ni tuguka na tuke na kiama kiria kia na kwanyu tuke tuhoe uthi thabari njega tuikarite thi hau ukirugwo cai na mandathi ni ndakomire toro wari munene muno to ndakoretwo ndaima wira rucini ru njetereire ageni ngithamba ngikoma Ngai akinjariria ringi akinjira ni njui ni uthinikite na mwana waku muno no nie wi ndungata yakwa ta njokerera wone ngitwara mwana uyu na maguru make that ona dina video ya kaundu kau I have that record ya back 2012 na mwana wakwa ndamurire baba wake up and go mwana akinyiniria mutwe ngimwira ukira witware ni ndacauteire mwana akiuma giteine akirugama na akiambia guthie ndaigire mbu mutumia kwa kiuga mbu gukihura undu andu matetikagia mwana ni athie bati guthie gwake ti gwa kawaida ona umuthi uri athiaga si kawaida tondu athia kaundu kehofane muno muthenya wa muthenya ni ndigwikiria ka video athia kaundu fane muno na kwaria gwake gutikoragwo gwi sawa no akiuma hau anjirire baba pole kiuria what na riria mutungatiri okire etagwo Weru ngimwira riu ona ni ndiramenya uria ngwika tondu mwana ni athie akinjira ona ndugatware mwana India cokeria Ngai ngatho ndathire ngibanga event yari nene muno kanitha-ini wa ACK kigurira andu acio matangi na ngika maundu kanitha na mbeca icio ciothe ngitwara kanitha-ini iria ndathia nacio India na hau niho ndeyuririe atiriri ikai Ngai urenda tena muturire wakwa na ndihonoke aya ndukuhonoka watira na ndiahonokire na mwana tugituika ru ni tukombia kumutwara haria Westlands therapy tondu ndari athie na miakena mwana ucio athie kaundu fani ono muthi no gwathiaga riu no nginya ndimutware therapy tondu nginya ni ibaga kuguru kuu kumwe ni ibaga ukaimba pio na 2016 riu haria maundu mokire guthukira mutumia akwa ni athire akinywa njohi 20 reke ngucokia thutha 2013 ni orire na akiura akindigira mwana ucio special ni njikarite thi ni ngumenya Mugai evangelist niu ni atwikira mutungatiri ona rugano ruru ni akuririkana ni okire mission uri andu moka mecie na akiingira gwakwa akigora mwana akomete gitiine hindio ni njakite nyumba ya mabati ya gorofa akomete thi na ni ndi hau no kwirorera ndirerorera TV Mugai okanjirire ndikui ona ngikorwo utigeirwo mwana uyu uguo hana ngirigwo Mugai amenyera kundigeirwo mwana
na riria aheire rugo na akihunjiria muno ngimwire koguo akinjira ni ugwitikira mwathani ngimwire koguo ikurukana guku kiandai mami na my sister mena koguo wambe umahunjirie ni ne gahonoka riria ngenda kai turona difati gukorwo ngihonoka difati gukorwo ngihonoka turu maundu maria ndiragerera ti maundu ma kawaida ni athire akimahunjiria mati akihonokire mari ahonoku akigera hau ni ndamwitire muhunjia taingira akorire nduritie maru na akihoera na ngihonoka 2013 yothe rugano rwakwa rwa mwana ni rwathire muno na rugithie muno tondu nginya ni ndetitwo Gikuyu TV na ngathie Gikuyu TV ni rwathire muno na ngirwo uka kanitha gwitu ACK ukakona na ngathi ngaruta wira wa mwana ucio na riria ndathire kuruta wira kundu gwetagwo ACK ya Wangige munyaka mwega bishop ariko na riria nderirwo ndugame he mwanake ndatwaritwo ruku ni Captain Kamau riu ni Captain Reverend Kamau na riria ndathire ngihunjia ngiruta wira mutungatiri Reverend ni bishop ni anjitire twarikia kanitha nake njuria wiriragiria gukorwo wenda gwika ate muturire-ini waku kimwira nie ngituika muhunjia no ngene muno akinjuria no ucoke thukuru ngimwira no thie akinjira ni thukuru iriku uwi ungicoka ya uhunjia ngimwira ni Joy St Paul University kuno thie njeke theology akinjira thie ucarie maratathi ucoke woka office rucio Sunday guo ni uri ogweka ngithie office tugicemania nake na akinjira kwina interview ya evangelist thiogoka ugerie bahati yaku angekorwo ni wiririte gutuika evangelist wira wa mane ndathire na twari ingi muno na ngihotoka in fact ngiuma gate-ini ni ndandikirwo ka message ngirwo ni woyo gutuika evangelist na riria ndaheirwo ndaikarire 2-3 days na ngithi ngenete muno na ngithi ngira mutumia ni ndatuika evangelist mutumia ni ndirikana akiugo kiria njirire ndukinyete hau kiu nikio kiugo kiria njirire ngimuria niki wanjira uguo akinjira ndukinyete hau tondu ndui na kihiko kirugamu no githukitie ngimwira no githukitie akinjira ihi we ukorwo kimenya ndukinyete hau na riria ndoririe mutungatiri wakwa tondu ndakirumirire mutungatiri nderwo akinjira riu uria tugwika ni tugwika uhiki ngioria mutumia wakwa riu ni uhiki aria mokire uhiki ucio ni mekuruta wira ndekire uhiki wakwa na wiki umwe ndahuthirire mbeca cia kwa muhuko tondu ndaikarire thi na mutumia ngimwira ni ndirenda kamite twandike indo iria ikoragwo uhiki-ini na tukiandika na ngithie kwao na thuri na atungatiri na tugika maundu maria mekagwo na tugicoka na ngithie kanitha-ini kudikrea uhiki wakwa ni Sunday no eroka ndawikire Sunday sorry 2014 November 2nd it was on Sunday na ngithie sorry na ngithie na ngikohiki ndiari kamite ndarugamirirwo hiki ucio ni evangelist maingi na ni kumuthaitha muno na wiki imwe in fact uhiki wakwa wari colorful sana wari mwega muno no igi farothi ngikurehera video no ukorwo kimenya mutumia akwa ndendaga uhiki tondu na nderire cameraman nduka edit anything uria ekuma ni oke mutumia akwa na maundu sorry ni mundu utendaga uhiki ucio tondu kundu kungi nginya ni andekanagia guoko kundu kungi twerwo tukire to dance aikarite thi ni arutire indo netina ciothe ni acigire thi muthenya uhiki na ndamuria tuinukane ndamuririe niki weka uguo akinjira ni ndakuiguira tha muno tondu ni mbeca cia kuaitanga ngimwira kireke gituike utungatiri angikorwo ni tugagikarania no wega tugikara mucie Monday Tuesday tugithie Mombasa na ndirikanaga wega muno
ndakinya Mombatha ndathire ngioya tukioya rumu na ngithi gukoma akinjira ni ndaigua rugari reke nga swimming pool ini na ngiona ni gutukire ni themwe thinacara na nuthu ndari aracoka ngiuma rumu ngithi kumurora swimming pool ni kiria ndatunganire nakio nona andu aya marutanaga swimming pool ndamutungire mahuranite kisi yaikarire ndagika 5 itari raima na mwe honeymoon twi honeymoon tukinyire umuthi na mitugo yo yahanika amenya na mundu ucio ndagika cigana in fact that day tondu anjirire reke ngarutwo go swim so na ndoi go swim na ni ndathire nyumba ngimuoya ngimunyita guoko na ngioya tauro ngimunengera na tugithi nyumba ngimuria niki giatuma wike uguo akinjira reke ngwire ni ndakwirire ndiari tayari kuhika na kihiko giki gitu tikirumu so undu uria ugwika ni tukanjia uhiki uyu turekire ira kimureke ogwe ni ngugukiririria umenye twina ciana igiri mwana umwe ni aratubatara na ingithie ngutigire ciana icio ni ugucafa ni reke ndio ndinona reke tuthi na mbere na muturire akinjira wina ma ni ukariganirwo ngimura ndikaria in fact onona nyamu ino ekuonera haha ndire ndaria ndeto ici na tugigikara ngimwira na tutigwikara ni tucoke twacokire Wednesday Tuesday Wednesday niguo hwaini ndoire ngari na tugioka twakinyire Thursday kioka ngithi kanitha ira ndatumitwo boy committee ndathi kanitha ndaikara uguo ngiona kanitha ira ndatumwo andu aria moyo horo wa ACK ni kuri kanitha cia DMA kanitha cia DMA ni kuga atiriri we wathie ku ugire asirika umarehe kanitha na riria ndathire kungioria Jehova niki giatuma undu meguku ni ndireciragio kunduma kanitha ire ikurite ajirire ndirenda kwambia muthingi waku haha 2014 gitungata kanitha wega pio 2015 gitungata wega pio 2016 na ni njokagiria andu ta Reverend Kamau evangelist wa Soso bacokagiria ngatho muno tondu ni manyitiriire mutungatiri ugwitwo Weru onake ni anyitirire muno uhoro-ini ucio na haha no turathigithana na mutumia akwa no arathi akanywa njohi agoka utuku na ningeira mwathani ati ni ndigutiga gugutungatira reke thi na mbere na gutungatira na 2016 ni twerirwo tuthi Mombatha ringi miseni ya my evangelist riu haha niho ruo rwakwa rwambeirie muguthi na atumia arume evangelist Okay. Alright. in fact evangelist ni ina atumia okay tondu evangelist makoragwo mari athuri na atumia Oh, yeah, sure. ni twathire turi othe na twathi ku yari mission ya 14 days okay na ngiigua mwiri wakwa ni warega na hanini guku ndigwikara reke nyinuke ngioya ngari gicoka ruku kwari 2016 na ndacoka ndakinyire Nairobi 5:30 ngioya taxi ngiinuka mucie riria ndakinyire mucie ngikora gacuhi ka murango ka mbere ndierire mundu ndirainuka ka mbere ni kahinge hare kare gathi ngiona na gathuthai tutihingaga reke nyingire riria ndaingirire ngithi direct bedroom kiamba guikara table room like 10 minutes ngicoka ngithie bedroom ndahingura murango ndatungirwo ni nguo cia modrume mufuto boxer ngirora uriri-ini ndakorire my wife na mudrume nguo ici ciethe ni cia muborithi yes metha-ini kametha karia mundu igagirira kena pistol na riria ndarorire mutumia na ona ndiaririe muno kiuria kiria ndamuririe my dear weciria unjike o ona ndokirire kanda niyo yokirire
ikinjira we niwe hetwo uhoro waku akioya pistol akinjigirira na by the way akimikonka ni agambire ngimwira no unjurage no spirit yakwa ndunginina wewe gwakwa o ni mutumia wakwa nyomba ino ni nie njakite no guo weka ni ndigũkwariria na to urenda kunjuraga njuraga kada ne igire mucinga thi na ikinjira wina bahati ndiri muriu korwo ndi muriu ingia kuhura rithathi na ndirurage agikira nguo ndari nguo agikira nguo ni no kabagi gakwa ndathire ngioya ngicoka Mombatha ndathi ngioya rumu separate na iria twakomaga ni ndaririre muno ucio ni undu uria watumire ngoro yakwa ithinekane to ndarigirwo atiriri ciana ciakwa muthenya ucio ciariko kumbe ciana cioetwo igatwarwo kwi mami na ndaikarire uguo ngira mwathani ndibati gutungatira ruo ruru ni rwagera ni rwageria ni rwaginya climax Jehova ndibati gutungatira na ngithie ngioya karatathi na karamu ngiandika irua ikuhe muno na ngituma ni ndatiga wira wa evangelist na ndigathio tungata ringi na bishop no wahingire kigomano kiu ndamunengereire ngari ni ndathomire agikia ngari ni na agithie kuma hau ngioka mucie ngikora ndorite ario nyumba na kiugo kiria njirire aya kawe muumiriru atia ugathio no gacoka guko ndiaririe nake na Farothi ni ndathaithire mutumia ucio mieri 3 tutangicokanwo tutangiriganirwo ni uria ndironire handu haha hakinyire atia hagikinya ni u na riria tuikarire mieri 3 akinjira ndirathi nganyua we arathi akanyua akagora nyumba arona tangite depression na ninde gwitikira ndiurage nyumba iyo ni anjirire ni tutigane nake asiana cieri akiumagara athia stwarire kwao ru ni twaruga 2017 astwara kwao Murang'a mweri wa gatandatu niguo ndahurirwo thimu ni andu ao makinjira we ni wateire ciana mwokire mukindampu ciana guku no uria ciana ihana ndina ma ungiciono nae no umake ngimoria kama hana atia ngira brother yake ndumira mbica Farothi ciana ciakwa ciaritwo ni ndutu na itithomaga tocio special tondu ni agikaraga thi akagukira aritwo ni ndutu nginya na thutha ono muthe mwana ucio ni eroraga ciara kaiga ati vitu ni aririkanaga hati hindio ni aritwo ni ndutu Farothi ni ndoire tax uba ngime request na ne njokagiria mukurino ucio ngatho tondu ari mukurino ngime requestera bropost athie ku ajoere ciana na nguo ciao andehere rwaka na riria andu acio mokire ni nguo iria ndaneirwo matangari ciana cia kore ciahanaga nginya ciaritwo ni ndutu undu uria utari wona ngiuria Jehova nie no mawira ma kirabu ru hindi o ne ndutire mawira ma kirabu ndi manager wa irabu nie ne ngoma ka bed sita wega ciana ici mwathani ciathi guthineka mamu aona ndathi ya gucirora he hinya wa gucirora gicioa gistwara chemist ikiheo dawa igithondekwo na ndutu ikiambia kuma na ngicicariria gacukuru kari hau na ikioyo thukuru tugikara nacio bed sita rira tuikarire tugikara mwaka mugima nacio tuhingagirwo nyumba sometimes gathi gakora mutumia uri uguka kumarora ndanoka mwana special ni ukwisia ciana special mathina mari koragwo nacio ni irakaraga ukona ni arakarire akunya ucio ngia mutarura ni gigia thina muingi muno ndi wika mwaka mugima ni ndakiririo uguo ngiuga atiriri let me try another chance ya mutumia uyu ai imagine let me try another chance na ni ndacaririe kairitu kau wega pio na gakinjire tweke uguo ni tucemanie
na tugicemania Rwaka kirabu, na riria twathire tugicemania nake akinjira uga, ngimwira riu nie ciana ici ni cinjikarire, ndirenda ndaguthaitha ukaturere ciana. Ni twetirie njohi, the first time yakwa ya kunywa yari muthenya ucio, koguo ndanyuire kindu itari ndanyua. Yes, ni nyendagia njohi no ndiri ndanyua, na twanyuire muzinga, ndiu kana ni ukumenya muzinga ni njohi ici nduru, na ni ndarirwo muno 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 muno. Na riria gwakinyire thaa thita, mutumia anjirire nie ndirakuinukio hana uguo, ni tuwe nyumba. Akiriha kanyumba na tukiingira Baruthi. Ni twekorire ni twakoma na tutiahuthirire protection. Na riria rucini ndokirire ngiona ni tukimecire, kiugo anjirire ndari mukaguo ru ndungijitigira. Ni ndamuririe are you safe? Kejera ni ndi sawa, na uko nduragitikia ndi sawa i thio carie ndawa ciitagwo PEP. Ni ndatigania no horo ucio na tugiikarania nake na tukitiganwo nake. To be sincere, twakoma nake tutiacokanirwo nake, koguo mundu athire make. Ni ndathire kurora twana nake agithie make. After 2 weeks akinyandikira message akinjira ndina bata nawe. Ngimuria niki kurathire, ndina bata nawe. Kigia ni nditigirite muno kurwara Baruthi. Ni hakiri ciakwa cianjirire ni ndarwara. Niki gitumite nditigire kurwara? Tondu ciana icio mama Baruthi ingituika ni ndehera, na ni nie ndina cio, ciana icio no cione thina. Na ni ndamwirire njira, kinjira reke ngwire ni ndirageire nda. Ngimuria what? Akinjira ni ndirageire nda. Baruthi ni ndamwirire aca, korona niwe Baruthi no urege, tondu mwaka mugima tutiri tuonana na mundu uyu, tuonana rimwe na wanjira wina nda. Akinjira nima, na nie ndeka mathabu ndeyone yaku. Ngimwira riu wika uguo ni uririkanaga tukenda kuruta mwana uyu wa keri, thio rute, na nie ndukananjire no wagia nda na ti yakwa. Tuikara mieri iri tatu akinyandikira njira, ithitie kuria ndageire nda, ukiroga mwana no ukarera. Ngimurora uguo ngimwira riu ni ngarera uria ukwenda gwikaika. Na nigwakinyire hindi ya kugia mwana, na hindi ndie ndiramenya ona tutiraria nake na thimu, na agithia kigia mwana. Na riria agiire mwana ni ndahurirwo ni muratawe, akinjira mukaguo ni agiire mwana na arageire kahi, no ria ndiraigua kiuga thibitari kana kau no egukurehera. Ngimwira riu angikirehe mwana utari wakwa atia? Mwana ti wakwa, angikumurehe atia? Ni ndahurire mami na ngira mami ni uraigua ndeto iria ndiraigua. Mami akinjira na ndakwa ndahurirwo na nikuo ndirenda guthie, na agithie thibitari. Akinya mami akihurira thimu akinjira, gitanda kiria ndonio arari hatire mundu. Ngira mami ndukiurie mosari, ni ona ndamuririe tari theru, ndukiurie ku mosari ku kirore kana ni gukua aragikuire. Mami akinjira tiga kwari uguo, reke menye kuria mari. Akiuria andu atumia hau, akimera atumia makimwira mutumia ule urari hau ni arorire na aratiga kana hau. Yes. Mami akiuria kana geko kena thari saria si nurse akuonie kana ndagitari. Mami ni athire akionio kana, akirwo kana karia karatigirwo na gatigirwo muthi rucine thaa 11 ni gaka. Mami arora kana ahurire thimu akinjira, Karanja, uria wahanaga wi munini niguo gaka kahana. Jagukura kadike. Ngimuria mami, na menya na mamu wanyu waigana no ukui? Niwe unjui. Akinjira na thoguo agioka haha, uyu niwe. Na to ni mwate mwana na mwarega mwana, ni ngumuoya na ndikanaigwe mundu ukumana ku agioka kudai mwana wake. Na mukunduria na thina nginya ri kindu kio mami anjirire. Ndi haria ndi ndaiguire takame ya rugama. By that time ne da driver ngidrive nginya thibitari Tigoni. Na riria ndathire ngikora mami ni oire kana na kahumba
aikara na kwa rĩo kĩrĩa kĩnjĩra ta wĩrore niĩ ndarora niĩ ndirona nderire mami ĩno nĩ sifter no nĩ tũgũkĩre niĩ ũguo ndaigire ĩno nĩ sifter no nĩ tũkũrera ngĩra mami nĩ ũrĩhĩte mbirũ ngĩra mami ndĩna tũbeca tũnini reke ndĩhe mbirũ ndakanakĩambia gwethwo na ngĩrĩha bill tukiuma ngĩũka ngĩra mami rĩu ũrĩa tũgwĩka mwana ũyũ nĩ arenda nani nĩ arenda iria nĩ arenda kĩ nĩ arenda nani kwanja nani nĩyo mũno tũgĩthiĩ tũkĩgũra nani ya one day ngĩthiĩ mũciĩ ngĩdrop mami akiuma na kana ngĩmwĩra mami njigĩra kana gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ngari mami akĩnjũria kawarwara ngĩmwĩra aca njigĩra kana kau hau just imagine mami tondũ nake ti ndarĩ well up nĩ andũ nĩ mami nĩ kũhacwo mahacoraga rĩrĩa aiguire akĩnjĩra wĩna ma nĩ ũkuona mwana nĩ ũkũrera mwana ũyũ ngĩmwĩra mami ndigagũconora njigĩra kana kau gĩtĩ-inĩ mami aimire akĩiga kana hau na agĩkarathima ngĩthiĩ nako mũciĩ ndathire ngĩra ciana ici ingĩ ũkaimwona your brother na Farothi toro mwana ũcio na mĩaka 4 thaa ici twĩ nawe mwana ũyũ wakwa wa kerĩ nĩ aririkanaga ruo rũrĩa tũgereire na mwana ũcio Farothi ndohaga mwana ngamuoha na nda ngagatwara kiriniki kena nda yakwa tondũ nĩ karenda warmness ngathi kiriniki ngeherwo nĩ atumia mwana ngakora ahiũhĩte ũrĩa ũngĩ nĩ agũire ũyũ ngarigwo ngũtangĩkĩra ũ niĩ ndarĩa thĩna niĩ ndarĩa thĩna warĩ mũnene mũno na niĩ he ũndũ njugaga Ngai wa ciana nĩma nĩ ndĩmuonete ũririkane nĩ ndatigire wĩra wa evangelist ndambia kwendia irabu ciana ici nĩ ciahe thĩna mũingĩ mũno kĩu nĩ gĩthomo ĩyo nĩ cukuru ĩyo nĩ nyũmba no nĩ ndatuĩka wa kũnyita ciana ciakwa mĩaka ĩtanyihĩire 6 rĩu Farothi twana twakwa njikaraga natuo twĩ tũtatũ na niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire nyende gũka gũkũ Farothi atĩ ngoro iria hehenjeku ũcio nĩ Ngai ugaga ũguo na ngoro iria itarĩ hinya atĩ nĩ aroka gũcioha na ituĩke cia kũgĩa hinya niĩ no njokerie Bishop Dr. Elizabeth Thoita na no njokerie my destiny connector and blessing gwĩciria wanamuona mitandao-inĩ nĩo matũmĩte nginya haha na rĩrĩa tũrathire date 14 ariko singles family dinner ĩrarĩ Kiambu nĩ Dr. Elizabeth niĩ ndĩrakorire tũrĩ athuri 3 single fathers acio angĩ nĩ atumia na rĩrĩa ngurubu itũ yaragio nĩ athuri aingĩ mũno ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ruo rũrĩa ngereire nĩguo athuri magereire atĩ na no njokerie Landlord wakwa ngatho by the way Landlord mangĩ mati twanaingatwo ona kũrĩa tũraimire kĩno ndingĩconoka kuuga ũguo nĩ kũingatwo tũraingatirwo tũrerwo umai muoe indo cianyu mume mũthiĩ kũrĩa ndĩrathire ndĩrakora mũthuri mwega mũno tondũ rĩrĩa twaimire na rori anyitire Ngũgĩ wakwa mũtwe akĩambia kũmũrathĩra maũndũ mega ni njokerie mũthuri ũcio ngatho ndĩmũrĩhĩte mbeca nuthu na akangirĩrĩria mwana ũyũ wakwa special ni ndĩrakira ũguo akayũria atĩrĩrĩ katagathiĩ thukuru gaka kangĩ ka mĩeri ĩna gatirathiĩ thukuru no niĩ nĩ njũĩ Farothi na ndĩna wĩtĩkio Ngai ũcio watũma ndigane na wĩra wa irabu
tondu wira wa irabu naguo wambirie guthuka o twathurana. Kirabu kiria ndirari gikigwira mundu na agikua. Ni mathina maria nie ngereire ndoka kwariria muthuri kana mutumia ugerete maundu ta maya ati no ari rugama ringi baruthi ringi tuheana ng'ano no kayona ta we iturura muno no rugano rwaku no ruteithie mundu wi hau taru nguhumburagia ibuku riria hoire Bible ino tondu ni ndirahonokire Valentine ndiraiga reke njokerere Jehova na ndiratuika wa kuhonoka ati Thaburi 147 ithatu andu aria athuthe ku ngoro ni kuhonio makahonagio akamoha ngurario ciao. Andu aria maguraritio ngoro ta ithui Ngai ni aroka gutuha na gutuhonia nguraro citu. Na riria ndathire ku physically yako guhana baruthi ndigukuhitha they are admirable person. Na riria ndathire ku bishop ni muira ni ndagirwo muno ni single mothers marenda mate ciao. Na riria ndarugamire ngiheana rwano rwakwa ruru mundu ndetikagia ati no ngerere maundu ta maya baruthi ndanona Ngai akihonokania taru umuthi ngioka another testimony ndiendete kugucio ni makanga ingia hapa ngari yo yaima na kwa munyaka mwega ndamirora Nissan number plate na yathie roho wakwa anjira ndikaingire ngari iyo ndakora ihurite ruthingo na ikoraga andu eri ndera Ngai wakwa ni unjui ndungienda ciana icio cirie thina ndungienda na hanini ngugi uguo aratinda akĩnjũria shure na no special school ni thukuru we goro muno ndiranyitanire na Lea Kim ni omwe na aranjira thukuru iria i hakuhi ni ngirifote no nie ni njui Ngai ni egwika undu ndigucoka wira wa irabu tondu wira wa irabu naguo wi muhonoku ndungi storia no nie Ngai ni ekuhe wa kuruta. Yes. He ndari nguongerera njuge atia tondu andu ni meciragia managerera no ruo rungianga ni ruritu. Ngukumiriria na hema yanko atigeirwo kana kena mieri 3 na nyina ndarenda kumenya kuria agathire na ti ati ndoe kuria gagikoragwo mwana ucio thaici na arikirie form 4 mwiretu munene na shosho witu ndigucinia ni shosho witu arakwira kindu mweri wena I think mweri wenana last year na gikuo gia shosho ni fani tondu oriria mwana uyu ararikirie cukuru niguo shosho witu arahurukire na shosho witu no wamurera kumwo nini wake twitwana turi hihi we muciari no rikiria kurera na waikara ihinda inene muno riria last born ararikia form 4 gaka karehu na akiuga ni egukarera na ngikuru kau ni kararikirie cukuru ona yaku no mekurikia. Amen. Na tondu ni ndi andu wega matwiroragira na mana ndeithĩria andu ingi muno makiria ndina maciana icio ciaku ni kuingira cukuru nginya ucio tari cukuru. Ti kawaida kuona mundurume agitikira kwiiturura na nikio rona aruma magikua na ihenya ni tondu wa kuremwo ni kwiaria akahuririria maundu macio mothe kiongo akaripuka. It's true. Koguo ni wa mbere ni gugucokeria ngatho ni undu wa gwitikira guka kwiiturura. Thank you. Andu ni makiraga ugakira na thina waku ugakinya handu kaigwo gutiri undu ungi mirimu yothe pressure cukari ndu igakunyita. Niguo.
nĩ rũgano rwĩna ruo ndigwĩciria njĩrĩga gũita maithori. I think last story ndaitĩte maithori nĩ ya mwanake ndakĩire wĩtagwo Hiramu ngĩmũgĩra kũrĩa Kĩnamba kutha status iria ndakorire maikarĩte. But what I believe is atĩ Ngai nĩ egũcenjia rũgano rwaku. Hau ũndũ ũmwe njugaga rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ ageragĩra thĩna na ruo nĩgetha Ngai amũtue kĩrĩa endaga. Na tondũ rũgano rwaku na Ngai nĩ rũgano rũiyũire ũtangĩhota kũrũ understand tondũ Ngai arakwarĩria ũtarĩ mũhonoku. Wacoka agagũikia kana akareka ũgerere kĩgeranio ũtuĩkaga Ngai ndangĩkũgeria no ndangĩgiria ũgerere kĩgeranio. So Ngai tuona Ngai akĩkwarĩria ũtarĩ mũhonoku twacoka tuamuona agĩtĩkĩra ũgerere kĩgeranio. Kĩgeranio kĩrĩa aratĩkĩra ũgerere nĩ kĩgeranio kĩritũ mũno tondũ ũgĩtungata no hena mũndũ I mean it's a funny story tondũ ndingĩ imagine nĩ woyo tungata mũndũ acokia kũrie ũkũrũgama atĩ tungata na kĩiguo gĩaku gĩtirĩ sawa na no ũhikĩtie. It's such a funny story ũtangĩhota ku understand Ngai endaga kũrĩkia atĩa. No he hĩndĩ mũndũ oragia Ngai ũkĩwenda mũtũrĩre wakwa ũrĩkia atĩa. Gũcoka ningĩ kana gaka ngĩ na gwĩkora rĩu no nginya ũkarere na wĩ mũndũ rũmeri. It's a tough task. It's true. Ndũngĩrekereria mamu wanyu agerere thĩna na kana ta kau ndehota kũgũra na niwe mwenyewe ona gũkorwo gakinyĩte mĩaka ĩna. Nĩ Ngai ke hau kana nyendete mũno. Wĩkĩraga kũ rĩu? Nĩ njikaraga Kaha West. Yes. Na nĩnjĩ twarandi rũgano rũrũ no ngũcera kũu. Karibu sana. Nĩgetha ngĩone twana tũu. Tũrarĩha nyũmba mbia cigana? Ndĩhaga nyũmba 16,000. 16,500 na mũthuri ũcio ararĩhagia 18 by the way. No rĩrĩa aratuonire aranjĩra nĩ akĩte na mathĩna maingĩ mũno. In fact mũthuri ũcio niĩ no ndĩmwĩte baba. Aikaraga gũkũ na aranjĩra ndĩrĩhaga 16,500. Ndĩamba ndĩramwĩra nyita 14 twambe tũingĩre na aretĩkĩra. Nĩ mũthuri ingĩhe gĩtĩo mũno by the way. Na Reakim niĩ no njokerie Reakim ngatho tondũ akĩrĩ o hau neighbor. Na Reakim nĩ arakira ũguo akagũra mũtu agatũrehera. Niĩ ndĩraigua ngĩcokeria andũ tacio ngatho tondũ ndingĩkorwo ngĩtiga wĩra wa irabu na Ngai aherithia. Njoke honoke njoke ndĩna mwĩto wa single fathers. Ndĩna ma harĩa ndorete nĩ Ngai ũrenda kũndwara hau. Yes. Thabarĩ ona nĩ yambĩrĩria ya harĩa Ngai endaga gũtwara tondũ niĩ he ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie atĩ this platform twaya gũ transform tu no nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa moka haha one mũtũrĩre wao nĩ wacenjia and number two matuĩka ũteithio kũrĩ society. Tondũ ũmũthĩ ũyũ kĩndũ kĩrĩa ona ũrabatara mũno makĩria nĩ wĩra. Tondũ ũngĩona wĩra I'm 100% sure atĩ ciana icio gũcirera ũtarĩ na struggle, ciana icio imwe igũthiĩ boarding no yo special thi agathome na nĩgetha ikare mũtũrĩre ũrĩa we wĩtaithe ũngĩenda kuona ngĩikara. Probably right now ndũngĩkena wona ũrĩa maraikara tondũ tiguo ũngĩenda kũmarera. Exactly. Ngacokeria mũtumia maroraga ngatho. Ndĩna mũtumia mũbaruya. Ndacaririe mũtumia mũkũrũ no ti mũkũrũ gĩthemba kĩu ena mĩaka 48 no nĩ mũhiku na ena twana twake na ikaraga gũkũ gwakwa tondũ nĩ angirĩrĩirie. Ona he hĩndĩ ndĩramwĩrire nyita ngiri ici 6 tondũ nĩ ndĩrona wĩna family yaku. Kiugo kĩrĩa mũtumia ũcio aranjĩrĩria na ndikariganĩrwo. Baba Jeden abohangĩre ciana ici. Na icio ngiri 6 nĩcio ciratũmire njokie gaka kangĩ thukuru. Rĩu kau ga kerĩ ndĩrathi ndĩrathaithana na ndĩratwara. Rĩu kuona mũtumia ũcio nĩ aramenya situation ĩrĩa tũrĩ nĩ ma ndĩmũrĩhĩte kwa mĩeri mĩingĩ no nĩ aranyitĩrĩra. Ona kwĩ mũndũ andũ makoragwo na meciria moru mũno ndũkomaga na your house girl. Tondũ barũthi nĩ ũgũka nĩ ũkuona mũtumia ũcio tu wakũringwo itherũ. Na ũngĩenda gũthaka thaka na andũ arĩa marakũrorera ciana tondũ the time mweka gĩko kĩu kuona ũngĩ nĩ hinya. Rĩu niĩ nĩ ndĩracokia ngatho mũno tondũ kũrĩ andũ ona ngĩrĩire maũndũ maya mothe ona kĩiguaga maũndũ maya makĩgera kwĩ ũndũ Ngai areka. Yes. Nĩguo hena namba yaku ya thimũ
nigetha andu maratwirorera I'm sure kuri andu mekuingira ithenya-ini ria gukurihira nyumba probably even a year or so kia fata muno makiria because ona ciana ni jono ituike sponsored but kia fata muno makiria ni korwo Ngai akuhe wira ni no ngene ungiona wira na tundu kuri andu ingi matuthikagiriria na andu mangihota gwethera wira ni ni njui ungiona wira ciana icio ngicirera ta thuku wega pio joke ndigwa ndina ruo ruingi muno ni gutwika ate mutumia no aciare na acoke ariganirwo. It is too painful. Imagine. It's too painful. Sometimes ona nyamu ndingika uguo tondu ngiriganwo ni kindu ciarite. It is really painful. Nyumiriria thuri aria othe me up to task mararera ciana matigeirwo na twathuri nginya atumia tondu of course no akio single mothers makirengie ku single mothers maragerea ruo rurito noga sympathize na arume tondu kesi ya arume ni tofauti. Yes. Mutumia ni ahota kubonde na ciana tondu maragetinda nacio. Muthuri at times he maundu mangiginya ucenjie mwana diaper, you are not used to that traditionally na culture na kuria tumite koguo wekirwo thiini wa task ya we nyina wao na ni ithe no ithe wao ndimekire turona mutumia ucio ni agithiaga tondu akina family taru ndithemba ndimire nyumba yothe ni kumarugira kumekira maundu taru ucio special no ginya thambi ndu menye special na gaka kanini ni mahana-ine ngiheore irio heaga uyo but mwana ucio ni athiaga no kuthie gwake ni urona aca ni arenda kia tondu kwi kundu atangithambia ni kuri andu ingicokeria ngatho kuri andu ta Joy Blessing no ingiuga ni destiny connector ati ndamuhurire akinjira ukatu na kindwara group-ini ici ni no njugoite haria nginyete ni Ngai na the Bible he handu yugite no one shall lack a mate. Sure. Nini njui no nguheo mutumia. Ndikwirira mutumia uri guka kurugama ithenya ria nyina wa ciana icio. Mundu uri ukuhe ciana icio thayo na acihe wendo. Ona angikorwo na twake the same njeke uguo na tureranirie twana tu wega na Ngai atuteithie. Tuhe namba yaku ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0742 22 9557 0742 22 9557. Okay. Anyway, ekuruta rito ririko? Ekuruta Peter Ngugi. Peter Ngugi. Ria gatatu? Peter Karanja Ngugi. Peter Karanja Ngugi. Thank you muno makiria Peter na ni jona ino gwikuongerera ngiri 5 nigetha citikwaga undu cingiteithia. Thank you. Twita Farothi TV tutikiago cikitikiaga handu ingi cover ni horo ama ona kamwire tugietereire arata aitu na magikio kaundu ni ndikwenda gukumireria no ni ngwenda wiyumie niguo tondu wakahiri mathina ni maingi maria gutungana namo na forori na thi no igwetereire yone uri ungiwikira riu tiga ciana so ono kigeragira ruo na kigeragira moritu thi no ikoragwo yetereire yone mundurume ni ati angika acenjie thi koguo we umie na kindu kira kingenagia ni ati Ngai wa mundurume ndamutigana ni horo ama tondu Ngai no arekaga umirire handu ngiteithikira na gwira tho cia mundu meiko cie nyingi muno ngithi tauni muiciaro no gukuya kanjoro no gukunyita polithero no gukunyita ukoragwo na thu nyingi muno makiria no Ngai no arekaga umire tauni iyo na we inukire koguo Ngai na mubango muno na iguru riaku and I know because there are men who were listening he mundu na ni njui ni weka wega tondu kuri arume riu mekwiyumiria mutume yari ona nogu ni ndirenda tukorwo twina forum taru rire ndirathire that event mabaruthi ndirakorire atumia aingi turari atatu tu athuri na ya atatu gutire mundu wina mwana mucie ni single father but ni ena mamu wao ni noni hau ndai na ciana ciakwa ithatu Ngai ni mwokeku hari gitumi kiria giatumire utigirwo ciana icio ugucirera irekeithie mawira niguo muthenya umwe ni ugacokeria Ngai ngatho uge ona reke uguo gwathirio because
tigwiciria Ngai nĩarekaga ũndũ wothe wĩkĩke hatarĩ na gĩtũmi. There was a reason. No who knows kana no cost igĩtũire muoyo. Nobody knows. God had his own reason. Exactly. Koguo tũkũrĩkĩria hau. Thank you mũno. Tuma na Mr. Peter Karanja. By the way, njĩtagwo Karanja. Okay. Koguo kĩrĩngarana. So tũkũrĩkĩria hau na Mr. Peter. Nĩnjũĩ nĩtũgũcera gwake o nawe nigetha tũkĩone ũrĩa aikaraga na tũgĩcerere mwana ũcio gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩka. Koguo ona rũgano rũrũ no ũnginyĩre no ũmũkinyĩre gatũhote gũkorwo tũkĩaranĩria tũmenye harĩa tũngĩhota kũmũhatũra, nĩ tondũ ũngĩona mũndũrũme yarĩtie ti arũme aingĩ metĩkagĩra kwĩitũrũra, na rĩu koguo ona no ateithia arũme aingĩ kũhota kwĩrealize na kũmenya atĩ mũndũ no eitũrũre nĩgetha we mwenyewe ambe ahone ona agĩkaga maũndũ marĩa mangĩ ngoro ĩhone. Nĩgũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ Favour Gardens kũrĩa Marereni ndagĩka 30 kuma Malindi Town, and of course tũraria ũhoro wa project ya Malindi Marereni Highway ĩrĩa ngwĩrire ĩ ndagĩka 30 kuma Malindi na toro ũguo tu ĩrĩ mita 500 kuma Marereni Shopping Center, na ndũkariganĩrwo broti nĩ cia 50 by 100 in size tũrakwenderia ciringi 300,000. Mũgũnda ũyũ nĩ very prime mũno tondũ ũkomeire highway na nokĩo ndigĩtie broti nini mũno makĩria iria itangĩenda ũkorwo biũ ma cigĩkũhetũka tondũ nĩ ũgwati, na ndingĩenda ũkinya handũ uge barothi nĩ ingĩendia kũgũra hau no ndiahotire kana ndingĩenda ũkinya hau. Koguo no nyende wĩke mĩtũkĩ uigirira deposit ino ya 50 within 3 months ndina mani gukorwo rikitie. Otherwise Favour Gardens Marereni turorete kumiugira uhoro ni ndikwenda kuigaga kana ariko no wo irio no kuoneka mwe kana twiri kindu gifara gitienda akurario kenda kumikirwo decision ya na ihenya tondu waya kwamba gwiciria uguo riri ringi igwe project ni yathira na maita maingi ni hinya wone project ici cia bara ikionekana. Koguo riria yonekana oya kanya mundu wa Ngai gwenda uke inbox gwikiria mafu 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721. Favour Gardens Marereni ni gwetereire ikuria Malindi na kwenda ikathate kuma Malindi Town ikomeire highway iria racoka kugererio Lapset gibarabara kiria kinyitanĩtie mabũrũri matatu ari Kenya, Ethiopia na Southern Sudan. Ndukahetũkwo ni Favour Gardens. Ngĩrĩkĩrĩria we utasubscribe ite thĩinĩ wa channel ĩno, click hau handĩkĩtwo subscribe o click notification bell na no wega ono gĩtuĩke mũmemba na njĩra ya kũingĩra hau ha join. Twara ũguo tu wona waingĩra join ũgĩtigĩrĩre no wacagũra mũmemba ũrĩa ũngĩenda, na mũno makĩria twara ũguo tu nĩ tondũ ũngĩtuĩka mũmemba ũretwo Die Hard kana Farodhi TV partner ona kana mũmemba ũcio ũngĩũkĩre hau ngwĩciria nĩ wega makĩria nĩ ũrĩhota kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa andũ aingĩ matarahota kũmakinyĩra megiĩ Farodhi wa Thayũ TV. Koguo no ũtuĩka lifetime member Farodhi TV partner kana Farodhi TV Die Hard na ũkoe mũmemba njĩra ĩrĩa we ũgũcagũra. So thank you so much, God bless you so much nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na mũno makĩria na gũthikĩrĩria rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Mr. Peter. Nĩ ũhoro mũnene mũno makĩria na he mũgeni ndĩrahostĩte gũkũ nake nĩ mũtumia single mom na kĩoragereirio kaũndũ karitũ ngwĩciria no wanjĩrie nĩ ũkũhũrĩra etagwo ndikana I think Rachel haria uje koguo Rachel rathimo mũno makĩria na ngoka rũgano rwaku still nĩ rũmĩrĩirie andũ aingĩ mũno na kugerera ona rũgano rũu ngwĩciria na no ũrakoretwo waruona na rũrakũinspire na ũraigua nĩ ũkũhota gũka. So thank you so much. Asante sana. All right, bye. Thank you. God bless you. God bless you once again.